uria gwika no aigua Ndauga atirire nyakio kire giothe ukuite na ndeo yaku mwana ucio egutura na ndiro riu uraruma mwana egutura na mitino uraruma mwana thio kari kiwe na urumo ngi uguo kana ni hiti uria uratigire na kuu ndikuo wathie ndathio karima ngagwa na ndio kanjera haya ukauga uguo madungiuga uguo ndungiuga uguo Stacy toka haha uigue nyanga eke Stacy yoge no ngari kuraya ithe tiwe uyu haha uguo uyu agioka Stacy toka igue ndeto haha miji eno hey muboete tamwire kwenda kuingira guku gwakuma ni gukiraga Ngai ndamenya gukiraga uguo nie ni ndamenyerire inegene ria ciana we guku no unegenire na nguku riu itakiri na wa gwika riu ri mundu wakwa ni atwikire ni wa thabari na no nginya akirute wira okaga ihinda na riathira riu ikigika atia murata wa ni ndioka weka yu ciari ndi wabangire ndioka niki aca ti gubanga uciari ni haindorire gathina twekire uguo ria twikarire tukiuigwo ni atia kurathire tukirana tuthina haria hawa nao mi haria manguo koguo ni serious uguo haya niguo twathie hau ri wanaumia kinjita akikira mundu waku ri ena gathina niyo yena gathina atiriri mundu ni ndakimwendie tondu ona hana wakirikaniro ri no etereire Ngai na ni amuonekanire koguo na ithuĩ ri tukiuga tweterere ki tweterere mwathani riu nawe gweterera miaka iyo angikorwo ni aheire hana ona ni miaka ahe okorwo ni urenda guteithika ri nduguteithikira nyumba arume maigire guku Ngai wa Kamau kure umaraya ona eni wa makia ndi murata waku ndirakuhe uri ugwika uteithike utigage gwitwo thata nie ndirakwarĩrĩra na kugika ngihana nyina nyambura matindaga guku ibanda-ini magikwarĩrĩra magigwitaga thata we ndigwiciragia guo ti gwiciria kumbe na tondu njira maundu mega guo ni ugoka kundehera maundu moru ni gukura turenda kuigua ra tuiguaga twina ciana gukinya hau ri ndona ta tukuremanwo muthenya uria uramenya kahara ni aroka ri ruga mithariho we no mithari ukuhariria wega no korwo na kimudi we onake kaharone ni wina interest nona uruge mithariho ucoke uhurire thimu githeti muthenya githi kahara ndari uko tha 10 to nginya agere kambi nduhurire thimu akoni urenda guteithika riu nayo mithariho ni yagwika ruga mithariho no toy muthuri arete mithariho ni riagiaga kwanja mwana akahi aya we na ici nkinye hau ni ndathie ngurubu keni na ngecai uyu kenine gaca thie ngurubu tona nguthia ngurubu ngiukira guku na umenye wathie ndata icio citirika we ni ukinjui ni njui ni waragia muno ndikwaria ici cio njaragia haya wa Kamau egukinyie haha no ndigwe gutwara muno reke nani thie ngurubu reke horo cio thirire haha riu we ogithie na nie njoke njike kawira kanini sawa nie ndathie ngurubu ni ukuhurira ihinda riega haya riu ri mwathani kari ki wanjikire uguo ndagire mwana o biu riu gwika atia ndeto icio wa Kamau araheri no cikorwo niguo na korwo niguo ri ingiritia ku riu nie no hote guthie kwi mundurume ingimwira atia na ingimwambiriria atia kana muthuri uria wetagwo ithe wa Ciku no ndingitikira guthukiria nyina wa Ciku mucii na ni murata wakwa ni uru uhoro uyu ni muritu no ni ngwiciria uhoro waguo
Shiro. Mam. Na no ana ndehire muno. Ka urari yake. Baba ari okua. No ana ndehire. Iwe class ke. Haya, good. Ndona no ana ndehire. Thiwe ki ogua i. Thiugure thuiti. No gure Kamau wanyu. Kana tigwa? No ire baba ne tokuona na. Bye. Nyakio. Karibu. Hai. Oro agafare. Timuru. Tutirigaine. Mundu wakwa. Nama. Ndukireke ngore kamundu gaka. Nama wani. Karibu sana. Asante. Ndukirurukire haha. Ni ona ngũigĩrĩire harĩa ĩ. Ndaigua ũkĩaria na harĩa nja ĩ. Na ndeciria nĩwe. Rĩu nĩkĩo ndamba gũkĩra na ihenya. Harĩa ũcio mũkwaragia nake. Katarĩ Shiro kang'ang'a witũ. Na manyitĩte Shiro ũguo. Nyona atanyitĩte mama. Rĩu ũgakena mũno. My dear. Kota ngĩnyita waku. Atirĩ my dear. Na ndũĩ nĩ twathire kwĩ ndagĩtarĩ. Arathĩna. Rĩu twĩke atĩa? Reke tweterere o Ngai. Rĩu wauga wa Ngai ndũĩ tũtũre tũtarĩ mwana. Nyakĩo. Ngai ndahiũhana ndaceragĩrwo. No ũyũ nĩ aroneka nĩ acereirwo. Kamenya ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndigũikara rĩngĩ itarĩ mwana. Ndindage gũkũ ngĩthekererwo nĩ atumia makĩnyũrũragia. Na we nĩ ũramenya wega niĩ ti niĩ ndĩna thĩna. Rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Ona we njĩra rĩu. Tiga gũkira, we nĩwe wĩna nja ya thĩna ũyũ. No athuri nĩguo mwĩkirithagia. Nyakĩo nĩ tweterere Ngai. Kaĩ tũgũgĩeterera mĩaka ĩigana? Rĩu nawe nĩ wethe anja. Na angĩkorwo ndũkũmĩetha rĩ, njĩra nĩ nyingĩ. Niĩ no njethe wa gwĩka. Atĩ wauga? Ũguo ndauga. Tamenya ũrĩa ũgwĩka. Nĩwaigua? Nyakĩos, babe. Yes, babe. Wow, welcome. Hi. Surprise. Kwani umekasirika? Nyakĩo. Eki. Tia oma. Nani wadigire ma. No, Nyakĩo. No. Ndekia. Ngai agĩũkire. Nyakĩo ndekia. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Kwoguo thĩna wakwa watĩkĩra advantage. Ũgĩthiĩ gwetha kũngĩ. Acha baby. No. Uye. Nyakĩo tigana nani. No. Harĩ maũndũ mangĩ makoragwo marĩ serious. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Kwoguo thĩna wakwa rĩ. Wamenyire niĩ wĩra wakwa nĩ gũtuĩra harĩ mũndũ ũngĩ ũrakama thara, ũratua thara kana ũrakama na thara wakwa. Rĩu ũkwenda ngwĩre atĩa nĩgetha wĩtĩkie? Nyakĩo. No, Nyakĩo nĩ ndoria. Okay, nĩ atĩa rĩu? O rĩrĩa wĩrĩga gũkũ. Okay. Nyakĩo. Pio no ũnjĩke ũguo.
Ngui ndingĩgwĩka ũguo mamuthuri wa. Nyakio no njĩke ũguo. Niĩ ona ndigũkiuga nĩ gũkena ma wamenya mĩaka ĩrĩa matũrĩte. No, ngenera ti niĩ. Ndirikana wega. No, tiga kũnjĩra atĩ ndarĩ gũkũ mweri wetatũ. Nĩguo. Na ndarora ibu rĩrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ Nyakio. Kĩrĩa gĩothe ũkuĩte na ndeo yaku. Mwana ũcio egũtũra na ndiro. Rĩu ũraruma mwana. Egũtũra na mĩtino. Ũraruma mwana. Biũ. Karĩ kĩwe na ũrumo ũngĩ ũguo. Kana nĩ ahiki ũrĩa ũratigire na kũu nĩkuo wathiĩ. Ndathiĩ karĩma ngagũa. Na nĩ ũkanjetha. Haiya, ũkauga ũguo. Ndũngiuga ũguo. Ndũngiuga ũguo. Mwari wa maitũrĩ niĩ na gĩtĩ wakwa nĩ mara rĩrĩa ũwe mũthuri wakwa ateithĩrĩria nĩguo nĩndĩmenyaga nĩ atĩa gwathi rĩu ona mwana ũyũ rĩ nginya rĩtwa rĩake rĩ ndamwĩtire o Jesũ rĩu niĩ ona ndiamũheire rĩngĩ tondũ ona ndarĩkirwo kũmũtua mwana ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ wagire rĩtwa rĩa kũmwĩta rĩ Agĩkũyũ tene mathiaga mwana na hĩndĩ ĩrĩa ciana. Ũngĩagĩire mwana hĩndĩ ya mbura etagwo na mbura. Koguo angĩkorwo nĩ wewe na ndiro, tũkũmwĩta ndiro. Tũkũmwĩtania na mathĩna ũmwe. Tũkũmwĩta ndiro. Ndagũkĩria na maingĩ ta Jabesi. Reke ikare na ndiro. Niĩ ngamenya rĩu ona maũndũ maya nĩ mangĩrĩtie mĩgaka rĩu. Niĩ ona ndĩrona wega nĩ ngiuma gũkũ thĩna ũyũ tondũ rĩrĩ. Gwĩka atĩa mwarĩ wa maitũ tũteithie. Mwana ũyũ rĩ nĩ ngũthiĩ nake. Nigetha njikarage nake na ngũroragĩre tondũ harĩa ndĩrona ũkinyĩte rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũkinyĩte handũ ũngĩgera nginya ngero. Nĩ ngũikara na ndiro. Nĩ ho nginyĩte. Na rĩu wakĩndunya mwana ndĩkĩrutagwo ihoru nĩ. Mwana ũyũ nĩ ngũthiĩ nake nĩ ngũkũrorera na nĩ ndĩmũreraga wega na mwana ũyũ no ũrĩmũkoraga arĩ ona afya njega. Rĩu niĩ ona nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa ingiuga. Reke thiĩ na mwana ũyũ tondũ ũguo twamwĩta ndiro ndingĩenda akũrehere ndiro. Nĩ ngũthiĩ nake ngamũrore. Ndirĩ ũndũ ũgũkiuga no ũkĩhoere Ngai. Tondũ rĩu ũrĩa nginyĩte nĩ ndĩrona ndĩ mũico biũ na ndiramenya ũrĩa kũngĩikara ihinda rĩu rĩngĩ. Mwana ti mũrigo nĩ ngũkũrorera tondũ niĩ mathĩna mau mothe wĩnamo niĩ ndirĩ na mathĩna mau nĩ ngũhota kũrora ndiro. No ũkĩhoere nginya ithe wao agakĩoneka. Nĩguo. Niĩ nĩ nyendete gwĩka rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo research nĩ ũndũ wa upcoming issues ngakorwo ndĩ very updated. Yani kumarira wanjirie gũthoma university nginya ũmũthĩ ndũrĩ warĩkia. Ka university ĩno ĩthomagwo mĩaka ĩngĩ ya kĩbandĩ. Ndũĩ niĩ nĩ ndagĩthomire no nĩ nyenda rĩrĩ kũmenya kwĩ update na maũndũ marĩa coming up issues. Harĩa hanene ũthiaga rĩ thutha wa gũthoma mathomo maya mothe nĩha. Hai nĩ ibuku ndingĩiga thĩ. Niĩ nĩ nyendete ibuku. Maũndũ mangĩ nĩ wana. Kaĩ gĩthomo gĩkĩ gĩtikagirwo time atĩa kai tarĩ kĩbandĩ. Mĩaka 18 nginya rĩu ai. Rĩu rĩ ngũria rĩ. Ũraigua ũiru nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ kĩrakũgia? What? Nino njigue wĩiru nĩ ũndũ wa mabuku ta maya. Ai. Ndũgĩcamũkio nyue ta thubu. Angĩgĩkorwo ndũraiganĩra nĩ maya ũratho. Tiga kwaria ũru. We ndigitia nĩ ũndũ. Serious. Taro ikare bokare ũrĩa karoka wega. Okay, gĩkĩ atĩrĩrĩ. Nyihia volume. Nyihia volume nĩguo nani gũsoma. Nyihia volume. Rĩu
urora ona nginya ndiraigua. Nyihia volume. Serious. Ukatoine. Serious. Okay, nginya volume yo nayo rekira. It's too loud ona nginya neighbors ni mwana ciria ndiki. Ndagethome. Yo thomera kũrĩa mariko-inĩ gũtiga kũngia ndĩkwitona no njĩke freedom ĩrĩa yothe ndĩrenda akũria mamu ahũraga indo ici ciake akoti cia kũrĩa rwĩtũ ndoke if you don't like it join me. Okay, kwĩragwo atĩ nĩ nĩ wĩirwo ũraigua no niĩ ndĩ mũthomu nawe ndũcamũkie mabuku maya ũnyue ndũcamũkie ũnyue nĩkĩ wotindaga ũkĩnyio nĩkĩ manegene gũkũ ndĩro ndĩrakũria atĩrĩrĩ manegene mau mothe ndĩraigua marĩe makũ Tete ni manegene kumwira nyihanyihie volume ya radio ote gũthoma. Wĩna right ĩrĩkũ ya gũka kũmwĩra ũrĩa gwĩka ũkamũhe condition gũkũ nĩwe nĩ kwau gũkũ nĩ kwau yani ndagũthomithirie ũgĩcoka ũgĩtuĩka nĩwe ũriugaga gũkũ ndakũria atĩrĩrĩ ndirũ rĩu kwanza ndagĩka ĩno we nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũikarĩte thĩ ũbatiĩ gũkorwo ũikarĩte thĩ ĩndũ ũbatiĩ gũkorwo umĩte na ũgathiĩ gũtuĩra ng'ombe gũthoma na ng'ombe iria ingĩranĩra kũ ta thiĩ ũgatuĩre ng'ombe thara haraka thiĩ ũgatuĩre ng'ombe thara Stacy hingũrĩra kĩrĩa ũkwendaga kuona rĩ thiĩ na mbere na kuona na wĩigue wĩ mũciĩ kũrĩa kwagĩrĩire tigana na ũcio tũmũthomithĩtie agacoka agatũrehera ngotoko gũkũ Masters ndiraigua wega. Nduraigua wega kũigua ũru na choice. Tokĩra ũgatuĩre. Serious. Ũgatuĩre ndirenda mũcene. Kuma ira ndatindĩrũka harĩa nja na thara. Na. Ũratindirũka ũrarĩ mwana mũndũrũme wĩna nderu. Uma ũgatuĩre tiga kũhe mũ. Guy, Masters. Ndakwĩra ũthiĩ ũgatuĩre. Sawa. Uma. Masters ma. Guy. Sawa. Dara, Merigoya. Sawa. Merigoya. Nyokoa. Kwenda wewe. Hii kufanga. Ukirorera mĩbira ya ngoma na ng'ombe no nyeni cirarĩ. Bana ndĩrona mũbira wa Fulham haha. Mwathani Ngai mwamuogoga. Mũbira ũrona na ng'ombe no kunera una kiugo. Nĩũramenya ĩrĩ gwa thũkũma. Ngai. Ĩrĩ ta thũkũma ciothe nĩ ũgũkorwo nĩ mamu. Ngai. Ndwari mota kĩrimũ gĩkĩ. Nonsense. Nyanya gũcia gĩonya. Taki. Hello? Asha, ni wrong number. Nasema ni long number.
Atiema. Ni hake ni na hatiru no ufatie kuona wira ithitini nyine ni ifatie kwandikwo ndiru hatire handu arokanira naye ari ikaraga guko gituagira ng'ombe koguo ri na thimu ciake na job application pi. Hello? Na githe wendi akwire no ni wrong number. Huski Kikuyu ni uraigua ria ndirauga ndirakwira this is wrong number. Tie gutidoke gia. Utire mundu tocio njui wetagwo Ndiro ni ndu. Ni wrong number kwa hivyo tafadhali usinisumbue. I'm very busy. Nonsense. Ndea. Andu angi makoo maria mata ni toshuru. Mundu ndindenge mura ni wrong number na no arahura. Ndari na wira ungi angiruta kana no namba eno ya Ndiro nayo. poa poa. No wira tu. Ndona urutite wira mwega gutherete. Thanks no kugerageria. Riu ri.
Ikwendaga uke uthondekere balbu yakwa. Ai, balbu ile tiri anti aragwikirire ira. Mandirona ta makandirona na hari kanyamu ndirathoma hau uguo. Na ni irahora. Ekatiriri. Ni ona nginya kuingira nyumba ni stress. Ni ndiroka. Uka ugathondekere. Riu nguikara na andu. Ekatiriri. Irotothi. Asha. Atiriri. Ithi yo bro ndarahinga cukuru umuthi. Reke ni guthondekera. Ni nyingira nyumba iyo. We. Kole nderirwo ati ni auntie. Please. We. Tothie, auntie atakire kuo. Tieti no ndu na ndari ko kana ki. Ni uka uthondeke. Nona nyumba yako. Ndongende na utita sister yaku. Nona nyumba yako hali eri. Tothie, auntie ndari kuo. Chunga maisha. Mamu ndagukuria ni ngumwira ni nigwirire uke uthondekere. We. Nyuri ririkana hinde ndakorirwo ngithoma uria nderirwo. Ndikana korwo ku nyumba. Wifange. Ndari kuo. Arafu ri gote hinde balbu njeru ingikona thina. Please tothie ma. Yani ng'ombe nicio cia bata kungira. Iki atiriri saa reke ndiki handroka. No haha ndirarikio haha uguo. Ni nguka. Ni magombe mama he stress. Ni nguka ndroka. Sawa, thank you. Wikira balbu nyumite. Tothie. Sawa. Ai, na balbu ino rauga ndirakana na nirakana. Kai wene haku no menya ikumemenuka koguo ndeciria tari moi. Tweta mirore. Ai, ino ri. Etiga. No ri ndana ri. Ino itakire na thina ona hanini. Stacy. We, nuramenya wena uguo ndimakire. No guo ikumurika ikihoraga. Ai, Stacy. Tondorera tu. Stacy njega. Ithe ndona nirakana. Na ici ndigukorwo na thina ri. Inyo gwira inaina. Sikuinaina. Kuina ithi ti tondu ino wa eno nira swingi. Ni gutia guswing. Ko ndiwisha hena undu. Balbu yo Stacy ye sawa. No ngariri ndioi niki no ni ndamirora na ni ndaona ii sawa ndiri na thina ona hanini. Ona hanini yo. Sawa, pacha ni rudi kiria hari uguo ha ng'ombe niguo ndore kana kiria kana ni ciki ati ni cinini mahuti niguo ni undu wa auntie. Ini we ndiruri hari undu nyenda gukwira. Karibu. Nima. Kuri uria njiguaga ngoro yaku ikwendete Mandiru. We. Niguo Ndiru. Makirigu akirite feeling. Akikuigua na kana hana ta brother yaku. Takarathi haha ngwaririe. Tirakugo. Stacy. Ni hana brother yaku. Raigua. We, Stacy. Gai, we. Ni oyu. We, hana brother yaku reke ngutare umuthi. Kai brother na thi. Riu ri ndwagirire ni riri ni maundu ta macio uguo. We, ni ndi wanyu, ni ndi wa auntie. Kogo ri ndwagirire na maundu ta mau uguo. Menye warega no guga. We, Stacy ni ndakwira wega. Ndwagirire ni maundu ta mau uguo. Ndakwira warega no guga. We, Stacy. We. We, ni uri auntie. We, no menyo. We. We. Ni auntie uri muru we. We. Stacy, ni ndiukire hawo ni balbu ino guthondekaga. Ni ajira atiriri balbu ino ni ramenuka. Ona nginya stu ni weno. Balbu ino iona. Eno ri ni ajirie ni ramenuka. Ndakuria atiriri ndiro tiga kwigambithia. Wathi wagure nginjeru woka nayo kana iria ituraga haha. No ni ndakora riri ndiramenuka. Ndirakuria atiriri na haha hena evidence. Bedroom ya mwiritu wako kugiraga ki? Stacy. Ndirakuria atiriri. Ndiro wateheire ngero guku. Bedroom ya mwana wakwa ni